Thiku imwe tu thutha wa JSC kwanirira kwamurwo kwa Martha Karua Koome ta mucirithania munene na president wa igoti tugiru guku bururi-ini, riu ikinya ria keri niririkitie gukinyukio. President Uhuru Kenyatta niarikitie kuneana ritwa ria Koome bunge na riu gibarua kiria megukorwo nakio ni kwariria ndeto ino na mahitukie kana maregane na kwamurwo gwake. That system in place, that system. Angikorwo bunge ni gakindira kwamurwo gwa Koome, magacokia ritwa riri kuri president ni gwamurwo kwa giturwa kiu nehitithio, no angikorwo ni karegana na kwamurwo gwake, mihango ya gwetha mucirithania munene ungi no kwambiriria ikambiriria weru, ona gutwika kuringana na wakiri Charles Thiong'o, thabari ya Koome gutwika mucirithania munene yahota gukorwo iri huthu. Gwiciria ndetigo kuhena kigeca kiu kinene na all going well ni ndirona ati Lady Justice Martha Koome no gukorwo wi Chief Justice witu wa gatatu under the new constitutional dispensation. Koome wa miaka 61 agigakindirwo nehitithio kuyukia matamu ma wathani, gituri-ini giki agakorwo ang'etheirwo ni wira murito wa gutwarithia na mbere wira uria David Maraga atigire, gibarua kiria kinene ari kugeria guthondeka ndugu gatagati ka ruhonge rwa magoti na wabici ya mutongoria wa bururi. Wa mbere gwiciria na thikiriritwo ni moi muno, hena kiuria kiroragio muno hindi no candidate ya marathurimagwo ni kiuria giki kia 41 judges kana cirithania 41 na aria actually riu ni 40 tondu he umwe wahurukire. Ciria that is going to be among the fasting maria gukorwo akigumirwo nimo. Oho kungigakorwo na cira wothe wa kuregana na maumirira ma githurano kia president ki mwaka ukite, Koome no gakuithio murigo wa guteithurana aria magakorwo making'ethanira angikorwo ni agakindirwo gituro-ini giki. Kuhitukira ndumiriri iria tumirwo nyumba-ini cia mohoro, Martha Koome ni amukirite kwamurwo gwake na moko meri, guku akiuga gigakorwo ari gitio kinene gutungatira muingi ta mucirithania munene. Kirekereria ndumiriri yake ya muthia, mucirithania David Maraga ni augire atiga ruhonge rwa magoti rwihandite na wagwetererwo ni kuona haria Koome egukinyia ruhonge ruru. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Nungari wa Kamau.